Miaka mihituku urithia wa mbuku ndurekirirwo muno ni andu aingi, no riu urathie uhimbiirio kumanagia na baita iria arimi aingi maragana. Gukiri uguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ikiriire guthomithia arimi kuhimbiria urimi uyu, gugituika thengia ya gukorwo mbuku itiri moritu maingi macigumagira. Nyama ciacio ni iri protein ya iguru, na uguo iri na uteithio makiria kuri ciana nini, na oho mathugumo macio no mahuthikaga ta thumu wa mimera. Kira tungenda kuga no tu encourage andu makarithia thungura, tondu ni raithi kurithia thungura ringi itishindanaga muno. Indo cia migunda ni ucitwira mahuti mana kunja na ikaria gukira irio iria irario ni andu, koguo ni ikota gu convert waste yo gutarahuthira nigetha ika produce protein iria ingihota gutuma andu meke. Nikuo nguga ati twina thina wa proteins thiini wa protein foods in our county, tondu nikio hihi ta stunting rates ikoragwo ire very high. Kuringana na ndagitari Karitũ ni ati mbuku ni iciaranaga na ihenya, na uguo ni urimi mwega ungirehera murimi baita nene, kuona ona thoko yacio no nene. Ni tucerete itũra-inĩ ria Rĩcaũ gwa Kũng'ũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, kũrĩa tucamanĩtie na Joseph Mwangi, ũrĩa wambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ mwaka ũyũ, na kuma anjĩrĩria wĩra ũyũ ndarĩ na gĩtũmi gĩa kwĩrira. Thungura nĩ ĩrĩ baida nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gũciara ĩciaraga, yaciara rita ĩyo ikamĩeri ĩrĩ ĩciare rĩngĩ. Na wega wayo ndĩciaraga thĩ wa kuma ciana 6 gũthi nginya 13 14. Arimi Ruthu Njeri na Jason Mũngania marauga o mateithĩkaga makĩria na mathugumo ma mbuku, kuona mahũthagĩra ta bataraitha ĩrĩa maitagĩrĩria irio ciao cia mĩgũnda kũingata tũtambi na kũgacĩrithia ũnoru wa tĩri. Nĩ tũteithĩtie mũno kũringana na mathugumo macio ma thungura nĩ makoragwo magĩtũmĩka kũhũra mũgũnda, ũkahũra mboco ciaku ĩkaingata tũ white flies, na ndahũra ndio anaingata nginya igunyũ. Koguo ndio na mathugumo macio mena faida nene kũrĩ ithuĩ arĩmi. Sungura wanaweza faidi kwa nyama, pesa na manure pia husaidia kwa mboga, na makocho yake pia husaidia kwa folia. Ukipiga kwa mboga, nyanya ama hii mboga zile vitunguu, husaidia kwa badala ya kutumia hii folia kununua, una save. Mathugumo ma mbuku ni mendagio na ni mari thoko nene, ona gutuika mationekaga na ihenya, noguo wira uria munene mari naguo ni gutheremia urimi uyu na kugacirithia njira cia gutega mathugumo macio. Kuringana na arimi aya, lita ĩmwe ya mathugumo ma mbuku ndũngĩringithanio na lita ĩmwe ya iria. Ngiribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.